Ni arimi macemanĩtie CK St Thomas Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga na rita rĩrĩ arĩ kwamũkĩra mathomo megiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia ũrĩmi. Arĩmi merĩtwo atĩ kwĩna mogwati marĩa maumanaga na ũhũthĩri wa ndawa ici rĩu na thutha wa kũihũthĩra. Abubĩra mũmera waku wagĩrĩrwo harvest thutha wa kahinda kegana atĩa. Nĩ gũkoretwo kwĩna mathara maingĩ currently nĩ ũndũ wa kĩndũ ta cancer na mũrimũ wa cancer mũno nĩ ũracababicwo mũno nĩ kũrĩaga irio mĩmera ĩbubĩrĩtwo ndawa iria itetĩkĩrĩtio. Makĩaria hĩndĩ ya mathomo kũrĩ arĩmi ciĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa na ũhandi wa mĩmera ĩrĩa ĩtetĩkĩrĩtio, honge cia thirikari na ataaramu morĩtie kũgĩa na ũigĩrĩrĩku harĩ kũhũthĩra ndawa iria njĩtĩkĩrĩku gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo tu ũhoro wa ndawa nĩ tũmathomithagia atĩ ndawa ici twendagia nĩ thumu, koguo nĩ mabatie gũkorwo mena safety rĩrĩa mahũra ndawa, mekĩre kĩndũ gĩtagwo PPE kana nguo cia kwĩrigĩrĩria kũhutio nĩ ndawa, na rĩrĩa okorwo nĩ contain iria maruta ndawa rĩ, nĩ tũmathomithagia ũrĩa batie gũkorwo maracĩria thĩinĩ wa mĩgũnda yao, matigacine matigaikie rũĩ. Ataaramu a ũrĩmi makiuga atĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũhuhĩra mĩmera iria itetĩkĩrĩtio nĩ ũgwati, kuona atĩ nĩ icũngagĩrĩria mogwati manene kũrĩ o, makiuga atĩ mathomo ma mahinda kwa mahinda nĩmo magũteithĩrĩria arĩmi. Ũhũri wa biacara ya ũrĩmi, mamenye mabata kĩrĩa marabatara mĩgũnda, ndawa iria ciagĩrĩire na ũrĩa magĩrĩire gwĩka nĩgetha mũndũ ndagakorwo ararĩma gũtarĩ umithio arona. Maugĩte atĩ kũngĩkinyanĩria atĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũhuhĩra mĩmera nĩ wakinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire, gũtirĩ hĩndĩ mũrĩmi angĩkora hatĩka-inĩ. Akoretwo mekuo mĩingĩ, mũrĩmi akĩrĩma angĩkorwo no nĩ abũthagĩra rĩngĩ no angĩbũthĩra ndawa ataramenya wega kiwango kĩa ũrĩa ĩrekĩrwo kana mĩuci iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩthimwo be mũgwati maita merĩ, no ekĩre nyingĩ kabwa gĩitĩke. Njuga rĩa mũndũ abubĩra ndawa ĩrĩa teyo kana ĩte rĩngĩ ĩthũkagia mũmera waku, koguo uma wĩrĩgĩrĩria maciaro ndũngĩona. Koguo nĩ athara kwa mũrĩmi, no rĩrĩa ũthomete ũbubĩre ndawa ĩrĩa ĩyo na ibinda rĩrĩa rĩyo mũndũ ũcio na atuĩkaga wa gũteithĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.